Good morning, nani thank you muno. Yes. Wana Njoroge na iNooro TV. Yes. Ni undu wa gutwarika guku nigetha tukiaririe andu a Nyandarua na andu a Kenya. Niguo. Andu maria tukihetukire kuma twakioya thirikari na ni twagicokia ngatho na nikio tuoka tukiaranirie. Karibu sana. Thiko igana rimwe ni ciathira riria ngwirigite haha kana hindi ndagwitite haha kwari hindi iria wari governor Muthure. Hindi ona nginya ndori mwihitithie. Riu ni unengeretwo matamu motongoria na hena thiko igana rimwe ukoretwo niki ungiririria kana niki ungenda twambe tumenye kigihoro wa mwena ucio wa Nyandarua in the 100 days ukoretwo office-ini governor. Ni maundu maingi muno maria tukithiete tuhetukire. Wa mbere ni undu ogima wa mwiri. Kiri maundu maria twakorire twikite maundu maingi tondu twakorire ta kwina thire mwingi muno wa dawa gutiari dawa na kura KEMSA tutiangehirwo ndatokwa na thiri ndambire ngire hathiri ucio gicoka ngitia dawa cia milioni 17 dawa icio ni ciukite na tukaheana no ni itiri raigana tondu mbere yo turakoragwo na mathibitari ta 75 no thutho ni tuongereire mathibitari mangi ta 10 twina mathibitari ta 85 uguo ru dawa cia gaywo ikaga gukorwo cina uiganu ura wagirire na taru nikio nituretirie dawa ingi cia milioni 15 nigetha tutigirire ati ugima wa mwiri ni murore na ni uragithi wega akorwo ni kura thibitari teno nene ya JM ta miaka 5 tutitwa korona na ndagitari wa surgeon Ona ndandikirwo message ero kuna surgeon JM hospital riu ekuo already ni ekite procedure ciganona na andu itu ni marakenera muno ni turarehire nginya andu aya mekaga postmortem uguo tha icio na tugikorwo twina andu maikona mundu wao matiratinda magithie na ikuru kana kura kungi andu acio ni maraheo service yo ku uguo no njuge ati mwena-ini wa ugima wa mwiri turutite wira mwega twacoka taru thibitari itu ya Ndaragwa maternity ni kurikira rika nigetha riu atumia magakiohorera ku na ni turenda kumetua level 4 x-ray nayo ni twajiririe tuna mubango wayo ni turamahe borehole wathi manunga ni tocaritie arata na kuri arata external na ni tuikarite thi nao riu ni drawing irekwo nigetha manunga health center ituike level 4 na kuria Jafini iyo nayo ni turajiriria gwaka maternity turathire ku na turona ina population ni muno ni marenda maternity na x-ray nigetha nayo ituike level 4 kuria mwena wa Magumu Babu ku twina thieta ni kuri kirarika na ni njega no thieta tugwikira na twike level 4 no hakuhi na highway na turenda ikorwo thibitari njega na generally ugima wa mwiri tukiurorete na njira yo bwana Njoroge na ni ndenda kwira andu a Nyandarua makiririo hanini tu na ni turonire mbeca nyingi cia Nyandarua ona ko ni mbeca cia NHIF andu matwaraga na kuja tondu NHIF ikirihagira mundu hari athondekwo uguo ri andu itu matarathondekerwo Nyandarua niturate mbeca nyingi muno cia NHIF ugika campaign yaku wari na pila ithatu na pila icio ithatu ni hotete gustwarithia na mbere kana ni hote kurorithania nginya kiria ki ground tondu ndonire kaingĩ ona thirikari-ini kana andu marathurwo ni maratwirira maundu no mathi magakora ground tigo kuhana pila iria ithatu watwarana na maundu maria urakoria thikũ ici igana rimwe ni iratwarana wega muno tondu ni kurika ria twari haha ni ndakwirire pila ya mbere ni foundation enablers yani maundu maria basic maria wagi gukorwo namo nigetha uhote kuruta wira no ndu wa mbere wari uhoro wa barabara na transport na energy na riu hau ria ndaingiri ndakorire he machinery cia Nyandarua ciathiete ikanengerwo consultant mundu binafsi niwe waciranaga machinery turari uhoro indo ta matinga na kinake matinga marori tumundi indo icio cianengeretwo mundu na mundu ucio ni athukuma mbeca nyingi muto ni athukuma kuma milioni igana ria 50 o mweri o mwaka wika ni twathire tugikara thi ta county na wira ucio tukioya tukiruta kwi mundu binafsi tukiucokia hari aruti a wira a Nyandarua ugu ni turavisivu mbeca icio tondu ithue kwanjia nie governor na deputy wakwa na mawaziri na andu acio nitwe turaruta wira ucio ni tuhotete kuruta guthondeka uhoro wa gugithondeka thirikari njoro support ira marathi na mbere na gutwe tareke nyambe njoke hau ha uhoro wa gucagura ma CMs na chief officers na kinake urahotirite ku navigate kaundu aka niguo kararehera magavana maingi thina kuhota kuiguithania na county assembly reke ngwire Njoroge kindu kiria kia maana ni communication kuri urona kwina mathina ni kwaga communication already nie haha umuthi ni njari njikite micamanio hakuhi 10
na members of county assembly tondu ningiona kaundu ni kumeta ndimetaga na umae kona kaundu kujita majitaga na majita ni ngorwo ndi available tukaraniria andu acio ni andu anyandarwa ona omena fata ni ateti ni marenda kuona audition igithi na mbere ugutire mundu ungienda kuona ati ni arahingiriria maendeleo uguo ingienda kwira magavana maria marakorwo mena thina na county assembly ciao ni metikire guthikaniriria na ni kuri kindu gitagwo give and take kumwe getikira na kumwe karega kumwe getikira na kumwe nao magetikira nigetha mutwarane rugendo ru tondu na ono atongoria na ni ateti na mena meshiria mao na ona mangiona he kumwe retikira ona he kumwe meguthi maregeze kamba na muthina mbere ihoro wa transition ira uhandle atia tondu kuri na ndomwe marari thirikari-ini ya governor mwehe uri reherire kimemia how did you manage transition nigetha indo cia muingi itikore na ukorwo na win-win situation na goodwill kuma kuri either county assembly na muingi wa kuri Nyandarua Njoroge reke njuge kundu kuria riria ndaingirire ndaikorire kwi maundu ta mau rauga mamwe magi matakoragwo na njira na kuringana na sheria uria kinjitikiritie ni ndathondekire task force nigetha irore maundu ma health tondu ngwani akiriro kinene muno horo wa health marore horo wa revenue na marore horo wa public service na pending bills reke njuge report yo ni anjiriirie kuma tondu taru ta pending bills twakorete pending bills cia 1.3 billion no kuhetukira task force iyo ni tuhotete kuona ta milioni 500 uguo ti genuine no ni turathi na mbere gucichunguza nigetha iria genuine twajitie kuriha supplementary budget ni ngumikira kirore umuthi already assembly ni rarikirie nayo ndaminegera timu yako ya finance nigetha mamirore maconfirm inform ira twari ndimikire kirore twajirie kuriha pending bills na guthi na maundu mangi na mbere uhoro wa public service nayo Njoroge ni turakorire tundu tunini twina dosari ugakora andu angi matiramenyeka wega na report yo ni dramerire by the end of this week tukorwo tukirikiriria uhoro wa report yo ni hindi tu mwisho nigetha tukigiririe na nigiririe andu aingi ni tuhotete gu save mbeca nyingi Njoroge kuhetukira task force yo tondu gukiri aruti angi a wira twakorire mundu andikirwo wira no ndakoragwo Nyandarua nake ni mundu ungiandikire riu maundu muri mutwaye tweheretie tukera mundu to akono wahetwo wira ni governor uria wariho no nginya ukorwo Nyandarua ukiruta wira no ndungiheo wira ucoke uikare Kiambu na wandike mundu akurutagire wira riu task force ya gikori na ni tweheretie hai undu cio ngindira njiguaga Nyandarua na ni kuigwa na hihi ni ngwenda utako ni horo wa barabara gutiri hindi guri gwoka undu wothe ukaga kuigwa ati barabara cia Nyandarua ni ko ci njuru muno wina yari pillar-ini imwe yaku ya maundu maria waigite guthondeka infrastructure ya Nyandarua barabara uracirorera atia kana what is your take na gukorwo ati barabara bado itiriroka wega Njoroge ta hau ndakwira ni ati Nyandarua twina munyako umwe ni tondu turi na tools cia guthondeka barabara matinga mau waigua twina mo na marori no ihote guthondeka barabara no ndirakorire thirikari yo ingirariho urakoraga wira uria urutitwo ni marori mau na mekirwo maguta na bia cia public na ni aruti a wira a Nyandarua mararuta wira the same roads ugakora ni cio ningi iheanirwo tenda uguo hari andu mararihwo matarutite wira maundu mu ni tuhotete kweheria na ndiracagurire o sub county andu maretwo efficiency monitoring officers maratwarana na rori icio uguo nigetha barabara yathondekwo igatuika reboard iyo ni yathondekwo ndingiheana uguo mbeca icio iguthia kuheanwo tenda tukuheana engi uguo maundu mu ni turorete na budget ya barabara ni njikirite mbeca cia kuigana cia maguta ma kuigana uguo Njoroge toguo ndakwira ta mweri umwe kana iri tuthondekete kilomita 200 itarari kundu turataruraga piu ni miti turarekia thinaki kundu gutari gwakwo barabara kuma thiri ya thiobiru uguo ni kuonania tugithie mwaka tukirikia tukigira mwaka tondu guo nukuna kariwa wega he ndi kabura karaurire karatu hinga break ya nini no ndu tukiingira Januari ndu tuko tukiruta wiro cio piu tugikinyirira musimu wa mbura ni tugakorwo tukavite distance njega na ndikina waziri mwega utakomaga utuko na muthenya ndacagurire andu marikoragwo ku machini ikiruta wira meku ona nie mwenyewe Njoroge ta governor ndikoragwo ku machini iraruta wira nigetha tutigirire ati barabara ni yathondekwo wega na yaramio ura kwagiriire
kura jororoko thiini wa Kenya tutiri na andu angi marathondeka tissue culture seeds noga kundu ta kari na kundu kungi kwiri gutatu ugu Nyandarua twina munyaka ni tondu thini wa turakoretwo naguo gukorwo na waru kana mbegu ciena mirimu itirahota kuruta mbegu cia waru cia kuigana rundu ucio ugukorwo wi thutha witu already nituraruta wira nituhotete guciarithia mbegu kiasi already nituri na arimi aria tucagurite magoka magathomithio uria meguthi migunda-ini ya aru county ngima nigetha nao matithirie ku produce mbegu icio kuria na ndrakenda gukiuga ati andu metikire arimi aitu riu kwamukira githomo giki kieru gya kuruta gya guciarithia mbegu njega ni turi na andu riu tuhete wira na ku mashinani na ona eticio nitwaritie na principal na nituramahe mbeca milioni 5 revolving fund nigetha mahote gwika trainings cia kuigana nigetha knowledge yu ihote gucambacwo kundu guothe thiini wa Nyandarua nigetha tucenjie urimi witu ko ni urimi urateithia uhoro wa iria Nyandarua ni kuri iria no gutikaga iria rithukagira mugunda iria rithukagira ni undu wa barabara guthuka hena undu hiwe mubango-ini gutigira ati iria riri tina thuka ritari rakinyira murimi kana munyui murimi uhoro wa iria Njoroge ni maundu maingi tondu undu wa mbere ni undu wa production na no nyende kwira andu a Nyandarua ndoya thirikari ni ndoire ikinya ngithie kuria kwa ministry ya livestock na tukicamania na PS wa livestock mheshimiwa Harry Kimtai na tugikara nake na ngikimira mathina mau mothe na no njokirie ngatho thirikari nene tondu ni turerirwo mutungi wa 20,000 liters wa liquid nitrogen uguo liquid nitrogen iguteithia mwana liquid nitrogen Njoroge ni ihotaga ku preserve mbegu cia ng'ombe uguo kure Nyandarua mutungi ucio woka ni ithu turi preservaga mbegu cia ng'ombe ona andu araikipia marigiraga kuu ona andu a Nyeri amwe andu a Naikuru region iyo yothe riu turikoragwo uguo murimi wa Nyandarua kuhetukira undu kinyeru ndoire na tukiguithania na minister of livestock megutwe mutungi ucio ni kuonania gutiri mbegu riu ng'ombe Nyandarua tugacoka guko tukiri na mbegu itari njega na ni riu ta thirikari kuhetukira extension officers aria twi nao na ngitukuongerera tondu twina thina wa extension officers mwana Njoroge ni tugutigirira ni turi na veterinary officers every ward nigetha maga coordinate uria arimi a ward iyo marona mbegu njega tumagurire mafikifiki nigetha murimi agia na ng'ombe yake renda mbegu igatwarirwo mbegu iria njega so in the next 3 years ni tukuthwanjia kugarura phase ya ng'ombe icio undu ucio ngi Njoroge ni turathi na mbere na kwaraniria na investors nigetha tukorwo twina value chain ya iria tukorwo twina na nindiracokeria ngatho tondu cooperatives itu tharu oro karau ni turaikarite thi nao na mathina maria menamo maranjira no mende machine ya 200 million na nitwaririe na PS na akijira World Bank mena component iyo ndiramerie mandike marua through the county tutware kuria nigetha acio no ma process kwa World Bank undu mangikombirwo mbeca mahote kugura machine iyo magura machine iyo ni mekuhota gucenjia iria riao handu ha guthondekaga iria ria 3 days mahote guthondeka iria rina life ya 90 days na iguo turera tuteithie nderi citu ciothe Orkarau Nyara Kinangop uguo the moment wahota guthondeka iria riguikara Njoroge ritiritagwo iria ritagwo tondu aya marenda uria thiku ithatu riri ngitore giitirwo no the moment ukuhota guthondeka iria nginya powder iria riothe ni riukaga rigatuika wina munyaka muno governor muthenya umbe tondu tutirariria maundu maria turariria maria urabanga gwika koguo riu maundu mana tugukuhold into account thiini wa miaka iri kana mwaka umwe guka tondu thaa ici ni kwarira murarira koguo riu nikirona ciuria nyingi ni cia maria ugwika umenya hindi imwe ndirakena tondu atuhe nginya timeline koguo menye thutha wa mwaka umwe ri tugukuria waturire ni gwakorwo na kina kiha taru maundu ma 100 days githindia kwira maundu ma 100 days nitwikete maria urahingia ni ndiramona maundu maroneka nituhingitie maingi taru ona ko ni taru fataraitha nitubangite ati riu fataraitha iri guka ndigutwarwo kuria Orkarau turenda fataraitha ithie wo na tuthiete tugiethaga nyumba every ward nigetha fataraitha yoka inputs icio ikuhiririe murimi kwari ari
haya undu cio ni uhoro wa kugayania resources ciothe nigetha mundu othe wa kuma Njoroko ndaragwa kina ngofu na kundu gwitwo Karago aigue ni a part and parcel ya thirikari-ini yaku. Bwana Njoroge ni njikarite thi na arutia wira tau ni njikite mucemanio na sub county administrators twaruga kundu gwitwo Kibeferi no constituency ikogo ni ithano ni njikite micemanio na andu a ward administrators ni twikite micemanio na county assembly na tariu ni ndiraheire assembly yakwa dramahe go ahead o mundu athie ikare gwake neke public participation nigetha tutigirire o wodi ni twamihe ward fund ya 30 million every ward across board na ndirahe MCA aikare thi na andu agwake mamenye haria hangienda kirathi kia nathari haria hangienda ka dispensary haria hekwenda bara haria hekwenda kindu giothe thibitari na maundu ta mau no rimi na maundu mangi iyo ni njira imwe ya ku distribute resources tondu nie ndi governor ndingihota kumenya wodi ya Magumu kiria renda ndingihota kumenya wodi ya Rishafondo uguo kuhe MCAs that mandate no kamahe ceiling ukamera no ginya utumire 30 million cia kuma thini wa county na ngagicoka na ni manifesto ni yakwa ngakiona haria ingithi ngiongagirira uguo at the end of the day resources ni kuota no ru wewe governor ugiuga niwe wiko kuruta wira ucio ni uri komera mwena umwe na ciake na tureranie mucemanio ucio ungi marikia mathako maya marathiite na guku nja moka riu tuguikara thi na tondu CDF ni rakihetukire riu o mundu ni eguka nigetha auge area Syria arakati na governor twariririe nigetha turihote ku distribute resources na kona duplication tondu aketa gwaka kirathi nake MP ni aheo mbeca mugakorwo murekondo meneta muracindanira kindu kimwe na nikio turaranithia nao. Haya heno ndungi hihi ngenda kuria mwena wa Nyandarua na Nyandarua ni gukoretwo maithini ma mohoro kwina uhoro wa kuongerera mai thogora kuratika ati ni mureciririe kuongerera tarifu iria ihuthagirwo mai na ngona ahuri biashara maiga undu cio othe gukorwo utari mwega ndio ngenda gutheria ndeto na njira hana atia. Reke ngure Bwana Njoroge uhoro wa revenue collection na no nyende kwira andu itu na ndimathaithe muno tutiriwe niturongerera mai no ni wega tugie na understanding ati riu miaka ino turi ni wega uhoro wa revenue urorwo na undu most key muno ni kutigirira ati kindu kiria kinini urarogota ni kiracokerera o andu aya na nigetha gikamateithia no uhoro wa mai Njoroge ni ku reduce turenda ku reduce already njaritie na board cia mai na ngamera kiria megwika ni mongerere efficiency tukorwo mai matirora tondu tariu ndarakuria Nyandarua mai maria maproducaga tu consumaga only 40% no 60% ni kura yuraga Njoroge either kagera marima kana andu angi mena connection irigo maundu mau mangirorwo tukorwo tutie na connections irigo na tukorwo miberethi ndiraturike gate mai ona ni tukuhota ku reduce cost yo tondu tariu cost yothe cokereirio andu ya 40% mai ma 40% ni marakava cost ke no tungihota kuona ati mai mara tura produce maybe marora 10% ka only 20% tugiko 80% ya tuya consumed the grosho no guthie no ruwa to matirenda kuruta wira acio bodi cia mai matirenda kunoga kugeria guthondeka nikio ru mongagirira bei nigetha makave mai maya marora he kindu kingi ndakuritie o hindi ria wirika guko wi governor muthure hindi ndwari governor mwihitithie uhoro wa iria riri ria kuria mwena wa Nyandarua itagwo All Bolosat witika Naivasha ikurite ni undu wa iria riao na ikuri kurite ni undu wao andu a matura maria ma Kasuku Njororoko na iria ria irigiceirie mwena wa Bolosat ete magihurika na iria riri na rete ringi ko tondu rega gukurigana ukirigereria haria ukigira Nyahuru town nginya kuma ni kuomire Njoroge na tondu ni urajira wega ukanjira ati ni twariti hindi ndari guku na ni urajira miaka iri giuka ni uri injuria ndenda kwira andu a Nyandarua nacio marigicio ni iria riu already concept paper thiini wa metha yakwa na riu ni study irekwo ura tugwika uhoro wa iria riu na already hena professor muraturaga na guku America witagwo Professor Njenga na ni arutite mawira mau muno ni tuikarite nake cikaro igiri na ni ndiramuheire wira wa consultancy nigetha atwandikire proposal
ura tungihota kuhuthira iria riu tondu Njoroge no iguaga wega kundu kuu no guthondeke bataraitha no iguaga wega kundu kuu no tuthondeke na game ici andu mohaga nyororo ziplining mundu akanyororoka agakira mwena urio ungi marathon ni handu tungithondeka marathon maundu mau mothe Njoroge riu tikweria turaria already ni kwandikirwo riu turandikirwo study ni rathi na mbere and in the next 1 month ni tugukorwo riu ngigita leaders niga tuke tu presenterwo pepeo niga tumenye ura tuguthi na mbere ugu ndera kwa sure andu a Nyandarua kundu kura ni kuri nyoni nyingi mutaira ni turare na director wa Wildlife na ndirakimuria tondu ni he marwa twandikite nigetha iria riri ndigazetwo rituike national park rituike reserve na ni aranjirire nyandike marwa na ndauma ndathi kwandika marwa mau nigetha riu uhoro ucio ndiufuatirie nigetha in the next 2 months iria riu ndigazetwo rituike national reserve nigetha uhote riu ni ta governor tondu ri national park ritiri moko-ini makwa no ria tuika reserve riu ni acoka mako-ini ma county ni tukota kuri huthira na already Njoroge ni twaritie na investor mwe na agoka ne ground ona ni tuhete besha nini ni tukongerera ni tureka riu mapping ya iria ni twajite gwika landscaping kundu kura kwina thina uguo work has started thini wa iria riu na ni ndenda gukiashua andu a Nyandarua ati it will be a game changer tugithira mbere. Haya undu ucio ni ririkana ni gwakorwo na maundu megi uhoro wa kunyitanira gwa counties nyamu etagwo CEREB county block economic block na uhoro ucio ni mugutwarithia na mbere tondu governor uracokire no mutahia wa kahiga na wa iguru aya angi ni a governors eru Njoroge reke ngwire riu kuringana na advice ya andu aria makioya uhoro wa uchumi undu umwe ungiteithia bũrũri wa Kenya ni uhoro wa magavana county kunyitanira taru hari andu metagwo no rebaya na guku iria-ini ni maradu very well ithui already na ithiru celeb turacamanirie na turacagura na upia Mutahi Kahiga niwe chairman na ni secretary na ni tucamanite cikaro igiri nigetha twanjie kurora maundu maria tungihota gwika twi hamwe uhoro wa urimi no ngia twike twi hamwe uhoro wa health no nginya to hari arwaru maumaga Nyeri magoka kwa kuria mathiaga uguo maundu mau ni turamabanga ningi nigetha tucoke tuone uhoro wa marketing indo iria tungihota gwika marketing twi hamwe tondu kwi kindu ngithie quantity wina yo ndingi sustain market ya nanja no tunginyitana tuhana ta CEREB ni tukota guthie uguo CEREB alive ni rabite gucoka thi ndu wa siasa no riu hau twi nawe hau ona taru the whole of last week andu a health ma minister maitu ma health hari county icio ciothe macamanĩtie Naivasha wiki ngima makiarĩrĩria uhora ura tukuruta health twi hamwe ta CEREB ni ma identify ta hihi o county niki nakio the best tarugitu Kiambu rĩngĩ ndio niki gikorwo kuo kwa Nyandarua niki mũngĩhũthĩra kuga ati county no ona tũgĩthiaga turanda gu champion o kindu kuma na county itu already tuthondekete secretariat mawaziri maitu na nitugicagurite nginya mundu uri matongoragia na riu very soon nitukumeta hamwe nigetha riu magiuke na details icio no as you say kuringana Ngai atubangite no tutikiri kahua tutiri macani no na ithui iria na waru rikania na ithui uguo Ngai akibanga maundu ni abangite wega muno na ngwiciria riu twakiingirira undu ucio no turashare kirima kimwe tarwa koni Mount Kenya Aberdares uguo tourism ni ina circuit njega muno ati tourists no magoka makaingirira Naikuru makaingirira Laikipia makagera Nyandarua magathi uguo beltio riu maundu mau mothe riu secretary tu ikarathi ni kubanga nigetha ako to taru kindu kimwe kingi turehera mbeca cia na ihenya muno ni tourism na no igwe ithuothe twina scenery njega muno ya tourism aiko ni uguo wauga uhoro wa urimi indo iria turakuria ni different gwitu ni kwa mboga kura ni kwa nduma na nikio urona turehete thina muno bwana Njoroge ni undu wa barabara ta wino ya kuma kura ndunyu njeru igithie ihithe na tauni ndiraritie na PS uri uracaguriro mheshimiwa Bogwa na arakinia shua ati hado ire iho ni gutuika overcome tondu andu aya anyamu marakiagagio uhoro wa nyamu no nigu turakimuria atiriri ungirora barabara ya kuma Nairobi guthi Mombasa igereire mutito wa nyamu na nigukinye kinyaga haria he bara
he nyamu igeka atia igeko looping ikagera iguru yes na we have been assured uguo no guthi na mbere na no igũteithĩrĩria thĩinĩ wa maendeleo maya ma celeb Murori wa iNooro TV thini wa studio tena mheshimiwa Moses Kiarie niwe governor kana badilisha niwe governor wa kuria Nyandarua atona maundu maingi muno ngehoro wa Nyandarua toba kuria ciria tu mana cio thini wa studio tugicoka nirio kundomira kugera namba itu SMS iria ni 2288 ni turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraya. Who is Diana? I'm the firstborn in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development. Hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. This one. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jaber, I saw your message. Let me ask, do you like avocados? See, you come over, we cuddle. Asila unabonga mingi. Ni Airtel Omera. Every time I top up using Airtel money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Jaber, character development is my love language. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Nawe ugenda gwaku oka Unicity Mall Thika Road first floor kana hore thimo eyo screen yaku Airwave Properties Limited Mogoda ne title Kabuni eno Madad Moto na menyira mwaka wa 2021 mufago wa kujurithia Madad Motors ni udeithĩtie muno tukiria nyitaga o mweri nikehotithagia uteithĩrĩria family na mahitaji ma irio na matigari tugeka tundu turatunge andu ara majerera kahinda gaka ingimera maigire Madad Motors tondu au ni uteithio ri hasa andu ara marathie retire mundu wa invest Madad Motors na ndakarigire onawe angikorwo wi Lamu nitucemanie Breeze View Hotel Mpeketoni Jumamothi ya mweri 3 Disemba kwa jia 3 cia rucini au horo makeria thimu 0798 000 Maridadi Motors. Nwega muno nindu wa guthi na mbere guikarania nthi ndakorera ugahinda gaga twacokereria thini wa studio na governor wa county ya Nyandarua tukirora thiku igana rimwe cia magavana kuma riria mehitithirio thiku igana rimwe ni irathira na nituramoria nikimonete na ground ihana atia kana ria meragira andu kana ria makwirire wewe mwiroreri kana ugo makoretwo makiruta wira wikorwo na kiuria ndakwira namba itu SMS ku thini wa studio ni 2288 ndona ciuria ciajitie uka thick and fast nigo Jeff Koinange acietaga thick and fast nigo kairoka ciuria nyingi muno governor na ndona ukiuria uhoro wa barabara ya Ndonyo Njeru guthie Bushi iyo nayo atendo cio ni matesekire muno newe ngi ino ngi ndukurigwo ugingirira haria Kanjuiri ino na ni handu ngerete ugithie nginya kurwitagwo thukuru ya Kangathia thukuru ta primary ya Kangathia wari ngaru irure rwitwa rwa Muridati gwitwa Sairiga ga barabara koru muno ndiramenya koira hau gatire mundu handu angiuma ngirohoro cio reke njuge ino ya Kanjuiri Kangathia ino nituraritie na member of county assembly na tondu Gacino thuo Gacino na tondu marori wona twanjiriria wira mambire guthie wodi ya Weru ni mararikirie ku na maracoka ru haha twina me wodi ya Gathanji na mo wodi ya Gathanji ru turathie ku Kanjuiri uguo gwenda kwira andu a Kanjuiri aya mageraga bara ino ya guku Kanjuiri Kangathia nituramenya barabara yo tijega na twaritie na mweshimwe tumihete besha uguo marori mauma na matinga mauma kura Kanjuiri ku ni ku maroka na tondu January guo kuona kariuwa nitukumashua barabara nitukumarora ino ya Bushi guthie Ndonyo Njeru nayo iyo ndire moko-ini maitu iri moko-ini ma national government nitukoretwo na thina muno na barabara ino tondu thaici ni hindi ria heo contractor wa gatatu uria wa mbere wa heirwo tutimenya ora gwathire
tugithie tukinegena ginya agetunywe kinengerwo ngi uyu ngiru nake ni athiete kahora muno. In fact andu kuma wa njohi guthie bushi ni nightmare. Riu ona turarigwo ni ata na gutiri muthenya itahuragira engineer wetagwo Mburu na engineer wetagwo Mburu ako ni arathikiriria enyahururu amenye ati andu awa njohi guthie bushi guthie ndonyo njeru mena safari imwe nene muno. Ni turaritie na mheshimiwa Kwenya tondu yo ni barabara ya national government na tukara na mheshimiwa Wanjiku na rucio kana okeni tugacamania ni tondu ni tureka mehaririria president witu ni aranjirire ira ni guka Nyandarua nirenda guka Sunday guka guthoma na ithuĩ kuu to na kuma twakimuthura ndakire ndiragikorete ukite gucokia ngatho na ni mundu ekorwo na passion muno ya Nyandarua uguo no tugakimwira uhoro wa bara eno hamwe na maundu maria mangi tukire namo ta university maria mathirikari nene no tugakimwira uhoro wa JM hospital na no tugakimucokeria ngatho tondu taru thibitari ya engineer ni kurikira rika twin ward ya atumia na arume ina itada igana rimwe rikumi na ithathatu na wira mwega uguo ndenda gukwacio andu a Nyandarua maria megie national government tutigukira ni tukumera na maria makire maitu namo ni tukuruta uguo makihorere hanini na matukiririe kidogo. Hena thina ungi he mundu anyandikira message ajira hindi ya thirikari ire rari ho mbere yake memia ni merirwo ni megwakirwo irathi cia ECD rutha ici irathi citiakirwo na arutwo aingi marathomera thukuru-ini cia Ndoro arimu marathomera thina muingi muno na kamucara kaigoto. Bwana Njoroge no nyende kwira andu itu na njire Kenya ngima ithuĩ ta magavana othe a Kenya taru mwe turacamania umuthi ndauma handirathi hara Delta House tugacamania magavana mothe ma Kenya kanjo ya magavana na agenda imwe itu nene twinayo ni uhoro wa ECD tondu tugaga kuma riria thi ombirwo ECD ndiri yaheo mbeca ni thirikari nene itari mwanathari ECD tumete ari mwanathari nigetha mundu anyite ni kitu ari mwanathari tondu ona hindi iria tutare na devolution ni raririkana Njoroge aciari niyo macangaga tubia twa igoto makahe mwarimu niguo kuraturite ria gwokire ECD thirikari nene no kwanirianire kiuga atiriri ECD kana ari mwanathari ri ni mathie ni matuika devolved no tugaga atiriri thirikari yaneana function eneane na resources cia function iriku uguo mbeca iria tuneagwo cia ECD ona rimwe tukionaga ona kabaci kiambite ikirihe andu aya tumicarai to ni mbeca nini muno ECD ndekirwo costing no ni ndirenda kwira andu a Nyandarua na Kenya ngima tondu problem ino ndirio Nyandarua uhoro wa mathina ma ECD me Kenya ngima turenda kumwira ithuĩ ta Council of Governors ni turafuatire undu uyu ona ni turaugire ECD ona kabegeterwo ta development itige gutwarwo ta recurrent tondu ringi na ringi yatarwo recurrent mbeca irahuthika ucionekaga ni irakihuthika nyingi muno no kamutari wa mathabu akaiga ni murana gambe yakwo ni turahuthira recurrent nyingi muno tutireka development na ndukiraga kuri harimu mushahara tondu no akigwa ciana no iragiciarwo na no irongerereka uguo kira ngwenda kwira andu a Nyandarua orire turekerire mbeca fulani ni tuguthii na mbere gugithondeka irathi iria itakire njega na ndimere budget the wire iho ni ria githondeketwo ni mugathe cio ragithire ndingihota kumicenjia muno ondeka supplementary no mwako turaingira kwanjiriria January niguo ndaranjiria guthondeka budget jeru ya badilisha kana ya change no maundu maya mothe tugukifactor nigetha tutigirire mathina mothe tweheretie Ndero ni uraruta wira mwega muno kuria JM Memorial no gutiri na ndawa ndikwenda andu aria marathi kuguthondekwo na kurigitwo kuo ri maraiga matirakora ndawa ngina haume unge macokeria atia ni gugite atiriri ni ndakorire thire wa milioni 30 ngiamba ngiriha ngicoka ngigura ndawa cia 17 million na ngidistribute no niguo ndakwira atiriri Njoroge da distribute re na mathibitari 85 no ndawa icio ciari cia mathibitari 75 no to mathibitari ni mongererekire ri ugwika atia ni kunyihanyihio kunyihia kumwe nigetha mone othe no ru tondu budget ire ru ni guthondeka ndawa cia mathibitari mothe uguo kwanjia mwaka uyu roka na ni gwenda andu a Nyandarua marike hau tutigakorwo twina thina wa ndawa no tha ici ndirageria kurikava thiro na ndakorire na ngakiongerera kidogo uguo ni twaritie na ndagitari ciro ndirathondeke assignment imwe ndiramwirire contract yake agicaina ni kuhakikisha
thibitari cia Nyandarua cina ndawa na nĩ ahete assurance. Kindu kimwe andu aria maikaraga Nyandarua manatonga nakio kana kiana kuria uchumi unene wa Nyandarua na turari horo wa ciari kana andu marika manyuthi na hau iguru kidogo ni horo wa Benico Pyrethrum iyo ni ureciria horo uri ngi revival kana kindu ta kana tukurie urimi wa tondu kuri mawonaga makaririkana kuria wa marutire ni horo wa ma uhoro wa Benico already ni njaritie na investor umwe ne tondu ona thaici ni twanjite gucokia Njoroge Benico ni rathi na mbere ngithike na ngofu ngithirie cia karau no maundu mo mareko ni andu binafsi no kira turenda ni tukorwo na dryer tondu ru arimi kira mekaga marenderia mundu umwe na kenegetho oya tware na ikuru tondu niko kwi dryer no kira turenda kuhakikisha ithu ta thirikari ino itu ni kuhakikisha twina dryer thini wa Nyandarua nigetha murimi agatwara mahua make dryer-ini akenderia hau mbeca ici ciroka ha gatagati irario ni mundu uyu uragura nigetha atware dryer mbeca tucokie mwena wa urimi uguo ni ngwenda kwira andu a Nyandarua thini wa budget ino iroka ni tugu capture uria ithuĩ ta thirikari tugu support industry yo ni atuhakikishe ati twina dryer tuthai guti dryer one mwe thini wa Nyandarua na ni kumahua moimaga uguo ni andu marakuria makenderia andu angi andu acio magatwara uguo ni ndenda kukwira andu a Nyandarua ni wega ni tondu acio manjitie na arimi acio manjitie na already ni turacemanitie wabici yakwa Curtis Corner na arimi acio a Pyrethrum na he mara turagicirire uria tukuria industry yo na support ya tukimahe uhoro wa kumahe dryers uhoro wa kumahe training uhoro wa kumahe mbegu iria ciagirire na uhoro wa gugetha nginya market farafara zero mwana wa Ndaragwa ni bites sorry ni bites wa Njiro ratwira twirwo farafara ini ya Sharps ureto Sharps road Sharps Sharps ni athimirwo na gutire ndu mari mona riu ngwenda kwira wa Njiro ni wega ni guturirikania thibitari yo ni farafara yo ni national government na ndirarika ria twirika mucemanio haria Ndogino na president rura wiho ria kiri deputy iyo niyo yari key twamwirire muno na to ni aroka Sunday ucio no ndu tukamuririkania farafara yo haria Ndaragwa ni farafara njega muno to ni kunyithania riu Nyandarua ithio wetera ikipia na kuro uguo na no icoke uke igire uke nginya Camata no Camata ni kuiria riumaga nikuo hena Camata coke ikuruge Kariamu uguo farafara yo ni ngwira wa Njiro ni ya national government Mheshimiwa Gachagua ni njui hari ari ni arathikiriria no ni ndiraugire ndirikiraga iria cia national government ndiraga Mheshimiwa na tondu na access ya president irio na president no ndimwiraga haya nikio ngirira a Kenya thini wa thiko ingigana rimwe na makiria kuria mwena wa Nyandarua tondu thiko cia thira ni ingigana rimwe rioha no nginya uka no nyende kwira andu Nyandarua already ndamera ni turite foundation mwena-ini wa health na thutha wa thiko ingi igana rimwe thutha ici twina thibitari imwe tu thibitari igiri cia level 4 thini wa thiko igana rimwe ni tukona tuongereire ingi imwe kana igiri cia level 4 tukorwo na inya haya thibitari itu ino ya JM ni turende tuike level 5 tondu thibitari ya level 5 ni atraktaga support nene muno kuma kwa national government ndira kwira andu a Nyandarua thibitari iyo nayo ni tugukorwo twamikinyia level 5 na ni ndakimera thutha wa thiko igana rimwe ni tugukorwo twanjiriria gukingira budget ni wengi na ni tugukorwo twakibanga uhoro wa dawa na maundu maria mangi ni tugukorwo twongereire kilomita ingi cia barabara thaici twenjete 200 uguo ikinya mieri ingi 3 ni tuguthita kilomita 500 tugukorwo tukienjete na ni tugukorwo turikitie haria tutigite kubanga thirikari tariu chief officers aria twinao makarikia wira mweri 31 tutire turacagura ngi tondu acio makire wabici no twanjitie process hindu igikinya ni tugukorwo twacagura chief officers na tugakimahe wira uhoro wa pending bills ni tugukorwo twariha iria genuine kiasi kinene nigetha ukinya mwaka ucio ungi turikie tondu andu ni magite thina muno andu aitu Nyandarua ni macafite muno tondu no thirikari yo ingirariho iroka ikabanga Njoroge nyamu itagwo air money mukauga ati own source ni mukarogota 1 billion mukaheana mawira mau oriria mwe murogota milioni 400 uguo mbeca ici cingi ciothe cia iguru mwaheana mawira na ni mwe mutikariha undu ucio ndireheririe na ucio uguo ni ndirerire MCAs riu haha onako ni kuhitania tutikubanga air money
tukaheaga andu mawira andu magoka magatahwo andu magoka makarora magakua ni ulcers na pressure turaheana mawira turamenya ni tukariha ucio ni change imwe na nigukira andu aitu ni tuguthina mbere na maundu mau no tuguthina mbere kuruthania wira na njoke ndikimere ni njaritie na minister wa trade Moses Kuria na twakirikana ne guturehera kiganda kimwe kinene kia mutu na kiuri ukiandika andu aingi muno ni already ni to identify te mugunda na mugunda ucio already wa cooperatives ndoka kiganda kia mutu he nyumba icirako cia kiria housing affordable housing already tuna mugunda wa eka 6 na nuthu na ni twaritie na ministry ya housing na undu ucio ni kwanjiriria uhoro wa titles andu anyanda ni makoretwo mena thina muno wa titles na already ndiraririe na waziri Zakari na rajira ne gutu support na njira nene muno he registry ya migunda turaga Nyahururu na ndirerire waziri wona ministry registry wa kodi gukakarau kuri andu maramira no ihingirwo no ndiritanagio na Nyandarua na ndirateithia andu Nyandarua maundu mana turenda kufuatiria nigetha andu itu magakiona services uhoro wa igoti turenda kufuatiria na chief justice nigetha igoti ria kara uri hingurwo services ikondekera hau uhoro wa all kalao iyo ni municipality ni turenda kumihe facelift nigetha ithere na yagire engineer already dauma ha turathi gucamania na andu urban o tukiaririria tukibangura engineer gutuika municipality na mairo inya nigetha ihote ku attract resources na services iria ciku cia drainage cia thoko na ki ihote gukorwo igicenjia. Thank you muno mathama itu ni mathire no ndi hutie keke kia cash transfer ya andu aria kuru iyo hutie na ucoke unjire andu kuri andu anya ndaro matari makinyirwo ni thitima tatara ni miaka igana kumeretwo ngire wiathi na utika hindi ndurakiri kuo andu amwe matiri na thitima andu ingi muno anya ndaro maukire magikirirwo itingi cia thitima makirwo tugwikirira thitima na wa igitambio no gutiri guoka mwaki reke gwire bora Njoroge uhoro wa thitima ni uhoro wa ma na tondu president ura twi nake ni uiguwa ni aragia muno uhoro wa thitima na ona gutuika iyo ni service ya national government no ithuĩ ta county tondu ithuĩ custodian andu enda kwashua andu anya Ndarua riu ihinda riri tondu turaniria na bunge kira giatumire andu angi matigirirwo matai na thitima thirikari irareho ni tondu governor matiraikaraga thi na abunge matirai na that cooperation no tondu thai ni turaraniria na bunge itu na noi thitima iko national government twacamania mucemani twa mweri uyu ni wajenda tukuikirira metha-ini na nie ningwitikira gwika mapping kuria guothe kurabatara thitima nigetha ndimarehere na twi hamwe ni ndiramenya twathi kwa waziri wa energy ni tugucenjia handu hau ni cash transfer ya andu akuru cash transfer mbeca cia andu akuru we no Njoroge maundu maria ngwitona maundu maria ma national government no makiri tondu iyo ni ya national government no iyo no ngia tugiteithia andu aitu nao ukifuatiria nigetha tutigirire ni gwira andu akuru ni magete na thina muno na tondu thaici commissioner twi nake ni mundu mwega muno Amos Mariba twaragio muthenya undu ucio tukufuatiria twi nake ni atutigia andu othe ni makigirwo ni mbeca ya community health volunteers acio nduke maikigeria kanyamu ati community health already ni ndiratumanirie ndeherwo riboti na andu acio thiri ura matarihitwo Nyandarua ni 13 million no ni ndenda kumwashua magithie Christmas magathi na mbeca icio ndegire ona kaba tuhinge maundu maria mangi mothe no andu acio marihwo mbeca ciao iria magitwo nao ni andu na ni marutite wira mena ciana mena mathina ma school fees uguo we are clearing that one na going forward budget iwengi ni tukahakikisha ni tugekagira mbeca icio undu mataraga mishara yao thank you muno no he kimwe mathama kwa ni mathira pio reke director head ike mwe ngurie giki anake itu na iritu tumatire na mawira na ni maroria higwa thirikari ya badisha tota kuona hi kamwe ka wira kwina hi mweke wa wira hi mundu angeciria ku apply mawira mekuo tondu ta riu ni turenda kwanjiriria kuiga yuthi aitu na ikundi taru guku kina ngofu ntera kumathondekera magathondekaga kabro ciao magathondeka ki hau tukamahe wira ni turenda ni ndrekirire milioni 10 undu tari weko thini wa program tureta biashara fund na kilimo fund nigetha yuthi aitu concept ile cio the mena cio magera guteithio ni thirikari thaici act thini wa assembly na policy ndi kuhetukira hetukio within the next 1 month ni tuko twina mbeca
10 million na ndenda thie ndiciongereire uguo nginya ikinyuta 60 million ikorwo cie ni ta hasara fund ya Nyandarua ya nigetha youth acio mangiuka kaundu kana marenda gwika kao mamene megwika twina mbeca tukama support tukamahe training capacity building na tukamahe seed money ya kwanjiriria undu ucio nigetha mone mawira na mawira maya mangi namo ma thirikari ona tau ni mwendera ndirandikire hasaras taru waziri wa youth it's just a ordinary girl village girl ona ngimuraiguire matekwaria githungu kiega kura bunge they just our village girls and you have to support them nigetha ona mathina. Thank you go hetu mweke mwe wendere aikaria Nyandarua Christmas njega tondu riu tutirona mwaka ni wathira. Thank you muno ni ndakena muno Njoroge na iNooro ni kuhe mweke uyu na njire andu a Nyandarua support yo mwatu supportire na githurano ndimucokerie ngatho muno ni gutuhe support ni njuye andu angi mationaga ta tungi hotana no kuhetukira wendi mwega wa andu a Nyandarua ni twakioire thirikari na ni tuguthi na mbere kumarutira wira utuko na muthenya gutigira maundu mau mothe ciorio na maundu mara mangi tweka ngioe kanya gaka ndimwendere Christmas njega na mwaka mweru mwega na tuthi na mbere kuiga thayo na tuthi na mbere na kuruta wira na tuthi na mbere na kuhoera thirikari ya Nyandarua na thirikari ya Kenya na kurithania wira hamwe na Ngai enda mwaka ucio ungi no tugithi na mbere na maundu macio. Asante sana. Merry Christmas and a happy new year to you. Merry Christmas to Njoroge na iNooro TV. Asante. Tuma na Moses Kiarie mheshimiwa ni gavana wa kaunti ya Nyandarua kana no ritwarire oikene na riria kiwira ni Kiarie Dr. Kiarie Badilisha no tuma nake gavana wa kaunti ni ya Nyandarua. Ndira tombe tuikirie tondu muthe ngorire ona aciara mahatha yongithagia meri no nguthie nginya micini itu na tukona professor gacetha tukirora horo wa micii itu kundu gathie haraya ni kwamba gucanjamurwo kidogo ni DJ witu nigetha cokererie horo wa kurora micii itu tukirora horo wa kugitira ciana citu riri hingite ritara ko ni Njoroge wa Girinji. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Ria ni ndatinda njegucire nikio turanjoera thimu yakwa ndatinda makitio niwe niki Ndemori inyuothe hena mundu renda kunywa kahua ni tuthii ofici-ini yakwa tukanywe kahua hamwe tiwe ikara haha urute wira ukaire tu tuthie ni ndirenda njohi yakwa ne njohi yakwa ni ndire Farena urona haha niyo irekirwo ramine thirikari ni wetagwo na nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ate mundu tani no nyume na kugicagi. Na nduike mundu bururi. Ni tumurike maria matuthiururukiirie. Tielala. Direct cia utongoria. President era as a president but not as a politician. Amwe no mambiriirie campaign otwathurwo uguo. Uteti. Atongoria atumia mekuo. Kugu tugithia haha mbere. Tuthie na ario na ari. Watho wa bururi.